gatheti-inĩ. Thaa icio gwo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Ndĩ na ngatheti ya The Standard na ngatheti ĩno ĩroiga Things Fall Apart. Things Fall Apart nĩ kuga mũharagano wa maũndũ, nĩ kuga kũndũ gũtirathiĩ wega, maũndũ nĩ mathũkire, na ngatheti ĩno gatarĩria he gĩthomo kĩnene mũno kĩrathomirwo nĩ andũ bũrũri-inĩ wĩ wothe. Gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithanĩirio kũrĩa mwena wa Karaũ. Andũ a Karaũ nĩ marathomithirie a Kenya othe maũndũ no makorwo magĩcenjia. Ũririkane kaũndũ gakoretwo gakĩonekana nĩ kĩroneka nĩ gathiĩte na mbere na kũnogia Kenya nĩ kaũndũ ka ateti gũteng'eraga na magateng'era na mbeca, mecirĩtie no makorwo makĩgũra a Kenya na aikia a kura kũmagũra mbeca 8 mateng'eraga o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩthurano. No hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na gĩthurano magaikara, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ gĩthurano ona Kenya mageria kwaria matuagwo tarĩ ombwe irarĩa igwa. No hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa gĩthurano, either gĩthurano kĩnene kana gĩthurano kĩnini, andũ aya mokaga mateng'erete na mbeca. Ũngĩmoria makoragwo magĩciria mũndũ wothe no akorwo akiuma mbeca kana akoragwo na thogora. No kũrĩa mwena wa Karaũ he gĩthomo gĩkĩ kĩroimire atĩ andũ no matue matua mao na marĩa mbeca ciaku na macoke makũrege. Na andũ nĩ kuga maroiga atĩ nĩ tũnogete gũkuagwo na ũhũthũ. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard, ngatheti ya Daily Nation, Empty Talk. Na ngatheti ĩyo nayo ĩraria ũhoro wa mĩario, tũngiuga nĩ mĩario ya tũhũ mũtheri, na mĩario ĩrĩa ĩrerwo nĩ mĩario ya tũhũ mũtheri nĩ ũhoro wa goons, ũhoro wa njangiri. Nĩ gũkoretwo na maũndũ marathiĩ na mbere na kuongerereka ma macangiri. Tharĩko nĩ ikoretwo cikĩonekana kũndũ gũtiganĩte, andũ magatigwo mena nguraro, ona angĩ makoragwo. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo marĩ ahũri a biacara mĩaka mĩingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ biacara ciao nĩ ciahukirwo nĩ ũndũ wa tharĩko ici cia macangiri. Andũ matharĩkĩirwo me kanitha, magatharĩkĩrwo me mĩcemanio-inĩ, magatharĩkĩrwo nginya me mathiko. No hĩndĩ ciothe na nĩkĩo ndaiga nĩ mĩario ya tũhũ, wiguaga arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiya maũndũ maya, o maũndũ mekĩka magoka kuga nĩ tũkũrũmbũiya, nĩ tũgwĩka ũthuthuria, nĩ tũkũnyita maũndũ maya matigwĩtĩkĩrio, nĩ tũkũng'ethana na maũndũ maya. O moiga ũguo ningĩ tharĩko igoka igekĩka na igekĩka irĩ njihu gũkĩra cia mbere. Maũndũ maya nĩ maronekanire kũrĩa mwena wa Karaũ atĩ njangiri rĩu ciĩting'ũrĩtie, iroka mũthenya barigici na ngari cia goro na mĩcinga ciumbĩkanĩtie ũthiũ gũtharĩkĩra andũ gũtarĩ mehĩtia mekĩte o tiga kwĩyumĩria gũkorwo magĩikia kura. Na bũrũri ũyũ kũrĩ ona andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma ũgitĩri na no marathiĩ na mbere na kwaria mĩario ya tũhũ mũtheri. Maũndũ macio me ngatheti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ngatheti ya People Daily, ngatheti ĩroiga cracks emerge in Ruto staff. Ngatheti ĩroiga atĩ kwĩna njatũkanu, njatũkanu ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kũrĩa mwena wa Western. Gũkũ nĩ kũndũ President William Ruto ehokete mũno, na gũkũ President ena mwĩhoko mũnene tondũ kura ciake iria arĩ nacio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kura icio nĩ ironeka nĩ ciũrĩte. Koguo nĩ areciria kura iria cimũrĩire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ciahota gũkorwo rĩu nĩ igũcokera kũrĩa mwena wa Western. No gũkũ rĩu nakuo nĩ kũrĩ na njatũkanu nene mũno. Actually kwĩna maũndũ ona arĩa me thirikari-inĩ maronania matirĩ mwena ũmwe, tondũ kũrĩ arĩa marauga Moses Wetangula abatiĩ gũkorwo running mate wa President William Ruto, angĩ makoiga tũtikwenda Wetangula, mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩneo gĩtĩ kĩa running mate nĩ mũndũ wĩtagwo Wycliffe Oparanya. Koguo kwĩna njatũkano, kwĩna ngucanio, kwĩna hahũ. Na ũririkane mwena ũyũ ũngĩ andũ ta Sifuna no marathiĩ na mbere na gũkua kura iria ingĩ macitwarĩte mwena wa mũng'ethanĩro. Koguo mwena wa Western angĩkorwo nĩkuo President ehocetie gũcokia kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, maũndũ matigaikaire wega kwa ihinda rĩrĩ, no mokire macenjie. Macio nĩmo me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard no itakinyĩte hau. Nice Choice Animal Feeds, ici nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Na ĩno nĩyo thiri yaku we mũrĩmi wenda gũthondeka baida na wenda mahiũ mena afya. Thiri ti ĩngĩ, thiri no ĩmwe, na thiri nĩ kũhe mahiũ maku irio cia Nice Choice Animal Feeds. Mathondekete irio ici na ũtaramu wa kĩmabũrũri, international quality, international standards, gũtigĩrĩra atĩ we wahũthĩra irio ici harĩ mahiũ maku ma ngũkũ, ng'ombe, ũndũ ũmwe na ngũrwe, maũndũ mothe nĩ megũgĩkorwo me sawa. We nĩ ũrĩkoragwo wĩna baida na mahiũ maku makorwo mena afya. Koguo wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, wĩtie irio cia Nice Choice Animal Feeds, na no wĩtie nginya molasses. Mena molasses mwega mũno wa ng'ombe ya iria, na maũndũ nĩ megũgĩkorwo magĩrĩire. Wathiĩ kũgũra mũtu, ũgũre mũtu wa Nice Extra Premium, wĩ wa ngano kana wa ngima. Nĩ mũtu ũkoragwo wĩ fortified, we wendete mũcere original ĩrĩa Pishori, nĩ marĩ na mũcere wĩtagwo wa Nice Pure Pishori. Na nĩ njũĩ nĩ ũĩ atĩ handũ harĩa ũngĩthiĩ nĩgetha ũhurũke wega na ciana ikene, handũ hau ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City mwena wa Mwea. Ngatheti ya The Standard
Akenya gatheti no regane anogu Akenya ni manogete ni gutwika o andu akuririkano hindi ria kwina githurano no maita maya maingi mothe hindi ria gutena githurano andu makona no guthinikanio marathinikanio ati Akenya ona hindi ria mena mateta na gukorwo gutari githurano gutiona gukari mundu wina bata nao gutikoragwo hena mundu uroneka ena mabata na mateta ma Akenya no githurano giakinya atongoria ni macoka gwitengerithia mena wendo wa maigirira nigetha monio uria andu me hamwe na magacoka gutengera na mbeca undu ucio niguo unogetie muingi wa bururi wa Kenya. Akenya no manogete ni kuona mamilioni ma mbeca ma indo cia muingi igitirirwo thini wa constituency oro imwe hindi iria kwagia na githurano kinini hindi iria kuria kungi guothe gutiganiirio oro uguo andu aria angi muhiano ni maronaga uria mbeca iria itangagwo kuria mwena wa Karau no ti kuga ati bururi wothe maundu ni maikarite wega na makamenya na muikari wa gicigo kia Karau urageragia gukorwo agikio giturenge-ini muno wa Kenya ni manogete ni atongoria aria makoretwo makioya indo cia muingi guka gucitua ni indo cia campaign gatheti no rega all Karau niyo cenjetie maundu riu kuria mwena wa Trans Nzoia minister witagwo Wycliffe Oparanya na senator witagwo Alan Chesang aya ni marekorire hakuhi monio gagambute tondu ni maraigatithirio ni andu na andu ni mararegire tubeca twa igoto turia marageragia kumatwarira na andu ni maroigire ona ni mabati gukorwo makiheo iheo nene na iheo ndungu iria makoretwo makiona ikiheanwo kuria kungi na ndumiriri iria Kenya matumite no imwe mwigire indo icio muroka gutuhenia nacio tutiracibatara tigai gututua tari njara ruhi turenda gitio gitu turenda wiganania na turenda atongoria maratutungata oro muthenya tia tutongoria guka agututungata hindi iria kwagia na githurano uyu ni undumiriri ati Akenya ndumiriri iria marenda gugutuma kuria atongoria tutirenda gutuo njara ruhi turenda kuheo gitio na turenda atongoria maratutungata mahinda me mothe to hindi iria kwagia na githurano tareke nguhe horo uyu wega torora tariyo ni gatheti no ya The Standard mamilioni ma mbeca ni maraitirwo gicigo-ini kia mbunge kia Karau hindi no kurari na githurano kinini tutiwe ni mbeca cigana hacaira ititwo no mbeca iria itirirwo kure mwena wa Karau ti mbeca nyinyi ni mbeca kiondorita no menya ni mbeca nyingi ri Karau ni constituency ya andu kindu 73 no guku thirikari ni iratwarite mitungi 20 ya gasi gugatwarwo ikondoro cia thirikari na mirengeti gukaheanwo mbeca na njira ya gucinyangania mbeca iria nyang'anie guku tariki kiene gukaheanwo matangi ma mai gukaheanwo iratu kunatwaritwo nginya tutaru guku Karau ni kwa thirikari yothe iratuire ihurite kambe kuma ministers PSs na afitha angi anene a githirikari othe marahurite kambe kure mwena wa Karau ni undu wa githurano giki kirakirikwo uyu ni undu wonanitie wega ati maendeleo makoretwo makioneka tu o hindi ria kwina githurano na kuria kura irenda kumathirwo hindi ria gutari na maundu mao matho wa kura na hindi ria gutari na githurano maundu mothe ma muingi makana ni matiganiirio andu a Karau oni maroete kiria giothe maraneagwo na andu a Karau ni maroi undu umwe tu maramenyaga ni mekuoya indo no ni megucoka guconorithia arehi a indo ici ni undu wa siasa kana ni undu wa thuguri iria ingitwo thuguri ya gisiasa andu a Karau ni maramenyaga no nginya makinyie uhoro uyu wa thuguri ya gisiasa ni mekukinyia muthia andu a Karau ni gucokia macoketie gitio kiria kingitwo ni gitio kia muikia wa kura kwina mutugo wageire ho mutugo moru muno wa andu aria makarogwo meite-ini kwaga gwika undu magaikara oro uguo muingi ugiteta muingi ugithi na mbere gucakaya ni undu wa maundu kurituha no magacoka guka na mbeca matengerete hindi ria kwagia na githurano meciritie ati ni twatwikire andu a kugurwo mbeca inyanya aria makoragwo ite-ini niguo makoragwo meciritie ati mundu wothe ni akoragwo ekiritwo ruri rwa kuga ngigurwo mbeca cigana thithini wake Akenya ru ni makinyite handu ha kuga aca ithwe gitio gitu ti gitio gia thuguri kana gitio gia kwendio no Karau umenye nirakirie mwaki ogiaga kuhoreka ni undu wa riri Wycliffe Oparanya na senator wa Trans Nzoia witagwo Alan Chesang aya ni maraoyanite na magathie kule mwena wa Kitale marathiite ati igongona riria ritagwo ria empowerment ya andu a boda mwena ucio wa Kitale andu ni marakiumirite kawaida marimirite mena kirigiriro na kama kawaida Oparanya na muru nawe ni mareciretie mekwara andu miharima manengere o maciringi maria makoragwo mamenyerete kunengera andu no aya ni maracokire kumenya ni maracokire kumakata metha gatithitio buruguto ni yuthi ire nambiriirie kuina rwimbo rwa one term de tweno ya Karau no iraritio ni mundu wetagwo Junet Mohamed akiaria kure mwena wa Migori Junet ni aroigite uri andu a Karau maratwarirwo indo ciothe indo cia bata indo cia goro na maracoka kurega guikiria mundu wa kiama kia UDA kana kiama gia githirikari kura Junet ni aroigite ati indo icio itwarwo kwao na aroiga ati andu akwao magitwarwo indo ta icio ni magacoka gucokia ngatho kuri president na njira ya kumuikiria kuro na njira nene muno aroigite magitwarwo indo iria twaragwo kuria Karau ni magacoka gwikiria president William Ruto kura iria igitwo ni kura ya fujo mamwikiria ati kura na njira nene muno uguo Karau
Gatheti ĩno ĩrageria kuga nĩ ĩcenjetie maũndũ mothe na haha president onake no akorwo nĩ eritũhĩirio maũndũ nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa Karau no korwo president nĩ areritũhĩirie maũndũ nĩ ũhũthũ hĩndĩ ĩrĩa president egũgĩthiĩ gwĩka campaign o kũndũ andũ magetia indo ta iria maronire igĩtwarwo kũrĩa mwena wa Karau na tondũ Karau nĩ ĩracokirie kuonia andũ atĩ andũ no marĩe mbeca macoke moe indo iria ciothe matwarĩrwo na maregũthinĩkĩrĩrio irebe-inĩ thĩna ũkĩrĩ ho atĩ ona thirikari yahota gũkanahũthĩra mbeca nyingĩ mũno no andũ marege gwĩka ũrĩa thirikari ĩrenda gwĩka ĩkĩheana mbeca icio koguo andũ no matwarĩrwo indo na matwarĩrwo mbeca marĩ indo icio ciothe na macioe na macoke kwaga kũikĩria mũndũ ũrĩa thirikari ĩrenda kũmũikĩria kura thirikari kũratuĩka ona ĩhũthĩrĩte mamirioni ma mbeca kũrĩa mwena wa Karau mũndũ wa kĩama gĩa thirikari kĩama kĩa UDA nĩ aracokire kũhotwo nĩ Summit Douglas Kamau wa werũ wa kĩama kĩa DCP na aramũhotire na makĩria ma kura 30,000 ĩno to kura ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩratũmĩtwo na njĩra nũmu mũno kũrĩ arĩa me thirikari-inĩ ũhotani ũyũ wa kĩama kĩa UDA kũratuĩka nĩ warahũrĩte andũ na andũ angĩ makagĩa ũcamba ũtararĩ ho na nĩkĩo andũ aingĩ maretia indo onao kũrĩa kũngĩ nĩ ũkũigua andũ onao magĩthiĩ na mbere na gwĩtia indo o ta iria maronire igĩtwarwo mwena wa Karau na ona gũtari ũguo ndũmĩrĩri ĩrĩa yoima kũrĩa mwena wa Karau nĩ atĩ rĩu bũrũri wĩ wothe nĩ wĩtĩkanĩirie atĩ Akenya ti njararũhĩ andũ a Kenya ti andũ a kũgũrwo mbeca inyanya atĩ no wĩikare ũtekũmatungata wĩikare ũtekũmarutĩra wĩra ũcoke ũteng'ere hĩndĩ ĩrĩa kũharĩrĩria kagwatuka nĩgetha magũre o raithi ũndũ wa mũingĩ kũrega kũgũrwo thendi inyanya nĩ wambĩrĩirie kuonekana njĩra nene kũndũ gũtiganĩte mũthenya wa iyo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũracokire kuonekana kũrĩa mwena wa Karau MCA wa Rũriĩ Ward wĩtagwo Francis Gĩthaiga nĩ araingatithĩtio nĩ andũ akĩrwo andũ matirenda kũmuona arerwo athiĩ tara arerirwo atĩ nĩ ũmwe wa arĩa matwarĩte njagiri iria irahũrĩte andũ na kũmatharĩkĩra na andũ ona magacoka kũragwo hĩndĩ ĩno kũrarĩ na gĩthurano kĩnini gĩa mwena ũyũ wa Karau MCA ũyũ kũratuĩka ngari yake nĩ ĩroneka ĩkĩrũgamio nĩ mũingĩ nĩ kũrĩ video ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka na ngari yake nĩ ĩroneka ĩkĩrũgamio nĩ mũingĩ na akerwo athiĩ biũ akorwo ndekuonania njagiri iria ikoretwo ikĩruta maũndũ maya ma gũtharĩkĩra andũ arerwo tuonie njagiri no tune njagiri iria ikoretwo igĩka maũndũ maya ma tharĩkĩra angĩkorwo ti ũguo onawe tũtikwenda gũkuona MCA nĩ aroneka akĩgeria gũthaitha andũ no andũ matirenda kũigua makamwĩra oe mĩrigo yake athiĩ biũ ndarahũrwo ngari yake ndĩrahutio no ndũmĩrĩri andũ ĩrĩa andũ menayo nĩ ndũmĩrĩri nũmu thiĩ biũ tigana na ithuĩ angĩkorwo nĩ gũtũrehera njagiri cia gũtũtharĩkĩra tũtikwenda gũkuona nĩ ta andũ anyu magĩgũkana na kuga ũthiĩ biũ nĩ magũkana makoiga matikũĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩroimĩrire kũrĩa Rũriĩ Ward ta nĩ tũcoke thutha nginya gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ ho gĩthurano kĩa mbere North kũrĩ Novemba 27 mwaka wa 2025 ũũ nĩ mũthenya ũrĩa warĩ wa gĩthurano Minister wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo Joyfrey Ruku nĩ akinyĩte ceceni-inĩ ya wiki wa kura ya Kanyua Bora nehokete atĩ egũthiĩ atũngĩtwo nĩ andũ agĩcũgĩtio wega na andũ hakuhĩ mamũcune tondũ atongoria nĩguo makoragwo magĩciria hĩndĩ ĩrĩa moka tondũ andũ nĩ megwĩkorwo makĩmarĩra rũhĩ andũ megũka mamacũgĩtie wega andũ makĩendaga kũgwa magũrũ-inĩ mao macune iratũ no Ruku nĩ akorire andũ matarĩ na bata nake na akorire andũ arakaru ona aingĩra ceceni ĩno ya wiki wa kura andũ nĩ kũmũtitimũra mamũtitimũrire makĩmũragia nĩkĩ arenda na mũndũ ũmwe ona akĩmũkora akĩmwĩra athiĩ biũ Ruku oĩ nĩ gwĩtigĩrwo aretigĩrwo tondũ rĩu akĩrĩ na hinya wa gĩthirikari nĩ anyitire mũndũ ũcio kĩande atĩ nĩgetha anyugute mũndũ ũcio na nja no mũndũ ũcio amũnyita kĩande eheririe guoko gũkũ kwa Ruku na agĩcoka akĩmũng'athĩria ũthiũ kwa ũthiũ kwa hiũha mũno kĩrĩndĩ kĩngĩ nakĩo nĩkĩo gĩacokire gũka kĩna mathũgũta kuga Ruku oime athiĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ruku ekire o tiga kuma mũtongo we gatagatĩ ka magũrũ na akĩoneka agĩthiĩ wega ekũnjĩte kũrĩa mwena wa Magarini MP wa Kilifi South wĩtagwo Ken Chonga nake nĩ atitimũrĩtwo nĩ mũingĩ akĩragwo atĩ nĩ ageragia kũheana mahaki hĩndĩ kwarĩ na gĩthurano nakuo nĩ atitimũrĩtwo nĩ mũingĩ akĩrwo ũrĩa ageragia kũheana mahaki video nĩ yonekaga ya mũingĩ umĩrĩte wĩna matũkũya na gũcoka gũkĩrĩra na gũthiũrũrũkĩria MP ũyũ makĩmũragia nĩkĩ areka ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura na kura yake nĩ arĩkirie gũikia aya nĩ andũ mamwĩraga nĩkĩ ũreka kura yaku nĩ wĩkirie ndũbatiĩ gũkorwo haha ũbatiĩ gũkorwo ũthiĩte kĩrĩndĩ kĩnene nĩ gĩacokire kuoya MP gĩkĩmumagaria ihenya nginya ngari-inĩ yake na hĩndĩ ĩno ndoimagaragio na njĩra ya thayũ no aikagĩrio irumi ndũrũ gũkũ na nĩ kũngĩathũkire MP ũyũ acokire gũtharwo nĩ bodyguard ciake ihenya na ngari yake ĩgĩcoka ĩkiumĩra tara he kaũndũ kangĩ gacokire kuoneka na gaka nĩ kaũndũ MPs makoretwo memenya
tumenyeretie MP ni makoragwo magitengera kuria kwi mathiko na mathia kuria kwi mathiko kuhe andu ng'ano itare na njira ndoiga ng'ano itare na njira tondu ndungitwira wiraga andu undu umwe hindi ria me macakaya-ini na maundu maria uramerira ni maundu matari mekwo na matigekwo koguo ndungitwira wiraga andu o rugano rumwe kaundu gaka ni kage kanogetie a Kenya na kuratwika a Kenya ingi ni makoretwo makionania mathuguta mao hindi ria ateti mathie gutwara uteti mathiko-ini ni kuingi MPs makoretwo makirwo makire ni makoretwo magiukirirwo na makerwo makirie Canada hindi ria mathie kuhingurira kibeni ta giki mathiko-ini mweri-ini wa February Mwangi wa Kĩũnjũri mena Sarah Korere eri ni moigiriirwo na magicoka gukirirwo ni muingi wari mathiko-ini hindi ria marugamite gutetera President William Ruto George Natembeya nake ni akorire arutithitio mathiko-ini ma MP wa tene wa Malava witagwo Malulu Ijedi na guku ni kundu gwacokire guthuka muno ni kundu kungiageire nginya bara July mwaka wa 2025 MP wa Teso South witagwo witagwo Mary Emase nake ni acokire kuigatithio mathiko-ini ni undu wa guthie kugweta ritwa ria Raila Odinga oro riu MP wa Webuye West witagwo Dan Wanyama ni araigatithitio mathiko-ini kuri mwena wa Kabuchai athiete kwaria uhoro wa President William Ruto ati ni abatie gukorwo akiheo tamu ya keri o kihinda-ini oro kiu Silvanus Osorome na MP wa Kitutu Church witagwo Japhet Nyakundi ni macokirwo nao kuonio ngangambute mathiko-ini kuri mwena wa Githii ona mathiete kwaririria President William Ruto Januari koyo kuria mwena wa Murang'a women rep wara mwitagwo Muthoni Marofo onake hakuhionio Kanyoni wa Ngethe mathiko-ini athiete kwaria hono wa tutam February mwaka wa 2024 we president mwenyewe ni oigiriirio ni undu wa gwita governor Susan Kihika akorwo akiariria muingi maya ni maundu matari monekana maita maingi ati president gukinya andu makonania mena mathuguta kana makonania matiganeire ni undu wa maundu maria areka mweri-ini wa gatatu mwaka ucio Peter Sarasia nake ni acokire kuigatithio na akirutithio tarani muingi kuma Kiaru Kenya Stadium kuga ati andu ni manengetio ni atongoria biu na andu maundu maya ni maronekana nginya magongona-ini mangiro ti magongona ma gisiasa April 3 mwaka wa 2025 Kimani wa Icũng'wa ni oigiriirio uru muno mbere ya president hindi ria athiete kwariria muingi gicigo-ini kia Olkarau ageretie kurugama gutetera thirikari Icũng'wa ni oigwikaga akiuga ati we ndendagirio guoya no ni kanua kaigaga uguo wamurora ni wonaga undu ucio ni umuhete kiinaino koguo ni arugamaga koigania ndiendagirio guoya no na akiugaga ndendagirio guoya no wonaga mundu ucio kiundu giki ni kia mutebebia March 27 Icũng'wa no acokire gwikwo njonoro ici ringi ari arugamite nekagwo njono ici o ringi mbere ya president arugamite kure mwena wa Juja Kiambu na andu ni gukira makirite no magicoka kurakara muno hindi ria Icũng'wa okirire kwariria andu na andu makimwira aikare thi matikwenda kuigwa akiaria ona ni ageririe kwaria muno ni ageretie kwiyumia no ni gwakinyire handu akiremwo nginya akioneka ni kurenga arenga miario president we no gukira akirite arungio hau kando hindi ria mundu uyu wake wa moko aconirithagio muruna wa president nake witagwo Faruku Kibet nake kure mwena wa Bungoma oro riu ni aroigiriirio na aracokara-ini rurimo rwa one term kiundu-ini kirari kihana gia kumwika thoni ni ta muingi wendaga oime hau na ndumiriri njiganu Faruku kaindi ni ka mieri 6 kimurutio ni akoretwo ikarite kuria kwa Baruya akigeria gwika kampeni ya President William Ruto na ni gundu atwarite mbeca nyingi muno no ni kwiragwo ati kundu guothe akoretwo agithie kirindi giothe gikoragwo gikioneka gikoragwo gia kurihwo na no ukione gukinyite handu hahana atia angiko kirindi giki ni gia kurihwo na giki nikio kirindi kiria kirathiete kugiriria Faruk gikimwiraga maundu ma one term weekend ino yathira Moses Wetangula mena Musalia Mudavadi nao ni maroigiriirwo ni andu kuria Kadui Stadium hindi ya final cia mibira ya secondary schools na maroigagiririo hindi ria maraigagira kiharo giki ni ta andu matarendaga kumuona koguo ya magiuka kuingira kiharo-ini hindi yo niguo andu maramoigagiriria komwe atongoria ona ni thina monetio munenanene muhiano mweri 18 mweri-ini wa gatano mwaka uyu MP wa North Imenti witagwo Rahim Dawood ni gutharikirwo atharikirwo ni muingi hindi ria oimirite hindi ria muingi warurunganaga hindi ino ni hindi ria muingi oimirite ni kurakara ni undu wa bei nene ya betoro uyu MP akiuma ati nigetha akorwo akirurungana hamwe na muingi andu ni marakarire muno kuona tari kumathirikia aramathirikia Dawood atharikirwo na arangeri yake nio macokire kumuteithiriria muingi wari na matukuya ona hindi arangeri yake mamutharire muingi no wamumite thutha ukiinaga rwimbo rwa one term Akenya ni kunoga manogete ni undu wa kuhenio Akenya ni kunoga manogete ni undu wa gukuona uhuthu Akenya ni manogete ni kubangwo na kuonoka matare na hakiri cia gwiciria na ateti gwiciria Kenya matikoragwo na maitho ma kuona kiundu giki nikio kirakaritie Kenya na Kenya ni makoretwo
makigeria kweyaria na kuonania mang'uri mao na ngathĩti ĩno roiga he gĩthomo kĩracokire kuma kũrĩa mwena wa Karaũ na njĩra nene mũno. Gĩthomo gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩkĩiyũkio bũrũri wĩ wothe. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na itathiĩte na mbere o rĩngĩ mũrĩmi ndĩrenda gũkũhe thiri ĩmwe tu. Thiri nĩ Nice Choice Animal Feeds. Angĩkorwo we nĩ ũrenda baida na nĩ njũĩ nĩyo ũkoragwo ũkĩmatha tondũ ndũkagĩra rũcinĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩthondeka hathara. Rĩu wenda baida na mahiũ mena afya ũrahũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds irio thondeketwo nĩ ataaramu kuma kwa kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia ng'ombe, mena irio cia ngũrwe, mena irio cia ngũkũ na arĩmi na ataaramu othe magetĩkanĩria atĩ thiri ti ĩngĩ ya baida na mahiũ mena afya njega thiri no ĩno ya Nice Choice Animal Feeds. Koguo wathiĩ kũgũra irio ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, ũgũre irio cia Nice Choice Animal Feeds. Oho Oririkane ya makoragwo na mutu mwega muno wa ngano na wa ngima, mutu wa Nice Extra Premium no makureheire mucere original pishori wa Nice Pure Pishori. Na we urasharia handu ũngĩthiĩ handu huruke urarĩrĩre wĩke mũcemanio wĩkĩre ngari maguta wĩke shopping thĩinĩ wa supermarket handu ciana ingĩthiĩ ikene handu ũngĩkĩra mũcemanio wa gĩkundi kana kambuni yanyu handu ti hange nĩ harĩa Nice Digital City harĩa mwena wa Mwea. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ciumanĩte atĩ President William Ruto nĩ mũtukanĩre thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩkĩrĩire kũrĩa mwena wa Ol Karau. Ndeto nĩ iroiga atĩ President nĩ arecũrania na ahota gũkorwo agĩka reshuffle ya cabinet yake nĩgetha anyihanyihie ministers arĩa ahete itĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩko gĩkoragwo na ministers arĩa aingĩ thĩinĩ wa cabinet ya President William Ruto. President nĩ akinyĩte handũ ha kuona gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmũrĩire biũ, nĩ arona nĩ kaba kũgeria gwaka ngwatanĩro njerũ cia gĩũteti iria igakorwo ikĩmũteithĩrĩria mwaka wa 2027. Mount Kenya ina ministers anana no the president akinyete handu akona Mount Kenya one na iti ici ciothe inyanya. Mount Kenya nĩ mũrĩire akona Mount Kenya ndĩrĩ mwena wake na nĩkĩo onete ona mwaka-inĩ wa 2027 Mount Kenya ndĩgakorwo hamwe nake. President akinyete handu ha gwĩtĩkĩra atĩ Mount Kenya nĩ mwehereire na ndĩgakorwo hamwe nake na iti ici inyanya ona cia ministers ciumĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no gũkorwo itigateithĩrĩria maũndũ ma ũmathi wa kura cia mwaka wa 2027. Ndeto nĩ iroiga atĩ president nĩ arenda kuha icigo cia Western na gĩcigo kĩa Luo Nyanza nĩgetha hihi arikĩrie maũndũ marĩa akoretwo akĩona matarĩ mega gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo no ko arenda gũkorwo akĩhutatĩra na arĩkanie na gĩcigo kĩa Mount Kenya na handũ ha Mount Kenya akorwo akiuga gĩcigo kĩa Western na gĩcigo kĩa Luo Nyanza. Atongoria icigo-inĩ ici nĩ makoretwo makiuga me mwena wake, icigo icio ndagweta mwena wa Luo Nyanza na mwena wa Western. Atongoria nĩ makoretwo makiuga me mwena wake na makoiga no metĩkĩrie gũthiĩ thabarĩ mwena wake mwaka-inĩ wa 2027 na angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra nake mathukira ite cia bata thirikari-inĩ. Koguo aya nĩ andũ makoretwo makiuga maneo ite na merĩrwo ite cia bata nĩgetha makorwo magĩthiĩ nake thabarĩ ya mwaka wa 2027. Ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ President William Ruto atĩ nĩ agũthirwo nĩ kĩmako kĩrĩa gĩtagwo gĩa K9 nĩ kuona kĩama kĩake kĩa UDA ũrĩa kĩrekirwo njono kũrĩa mwena wa Ol Karau. President ndareciiragia maũndũ mathũkĩte ũguo ona ndareciiragia nĩguo gũthũkĩte atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrakorirwo gĩkĩmako mũno nĩ kuona mũndũ wake kũrĩa wena wa Karau wĩtagwo Samuel Muchina atĩ aragĩire kura ta 5,450 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ warĩ gatho wa Gachagua na kĩama kĩa DCP ararĩ na makĩria ma kura 35,000. President nĩ ararutĩte mbeca ciothe gwetha gĩtĩ gĩkĩ, mamirioni ma mbeca nĩ maraitĩtwo na iheo nyingĩ nĩguo kĩmakara kĩmakĩre kuona atĩ onekĩte maũndũ macio mothe. Andũ a Karau nĩ maramũregire na njĩra nene mũno ona gĩtirarĩ gĩcindano. Andũ meciragia kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa DCP nĩ igũkorwo na gĩcindano kĩa hakuhĩ. Gĩkĩ gĩtirarĩ gĩcindano. UDA ĩroimĩrĩte o gwĩkwo njono tu kana gwĩkwo thoni. Ministers Mount Kenya arĩa me thirikari-inĩ nĩ hamwe na Alice Wahome wa mĩgũnda, Mutahi Kagwe wa Ngirigaca, William Kabogo wa ICT, Henry Kinyanjui wa Wonjoria, Rebecca Miano wa Ũgendi, Geoffrey Ruku wa Public Service na Eric Muga akoragwo minister wa maĩ. No ririkane Mase Wanjau onake nĩwe karani wa cabinet no gĩtĩ kĩiganaine na gĩtĩ gĩa minister na deputy president nĩ Kithure Kindiki onake oimĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Kenneth Lusaka gavana wa Bungoma no akoretwo akĩrũmbũiya kambĩini cia President William Ruto kũrĩa mwena wa Western na rĩu nĩ aroiga gĩtĩ kĩa deputy president gĩbatiĩ gũthiĩ mwena wa Western na kera president okire na arore wega na etikire ati Mount Kenya nĩ kũra ĩmũrĩire biũ na Mount Kenya ndĩgũcoka mwena wake. Atongoria mwena wa Western amwe nĩ maroiga ati Oparanya nĩ obatiĩ gũkorwo akĩneo gĩtĩ kĩa deputy president handũ ha Kithure Kindiki tondũ atĩ ona Kindiki ona nĩyo gĩtĩ gĩkĩ kura itigũcoka mwena wa President William Ruto. Aya nĩ andũ maroiga atĩ Kindiki nĩ anametwo biũ nĩ gũcokanĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya thutha wa President William Ruto. Arĩa maroiga Oparanya aneo gĩtĩ kĩa deputy president maroiga atĩ angĩ nĩyo gĩtĩ gĩkĩ
no hote kung'ethanira na Edwin Sifuna uria uthiete na mbere na kugia ngumo gicigo-ini giko koguo ni maroiga ati uparanya neyo nigetha ngumo ya Sifuna ikorwo nayo yonekane kana ni gukorwo igithie na mbere kana igicoka coka thi ino ni ngumo ikoretwo ikiambatira muno no Kindiki gatheti ne gatariria ena thina oro ungi thina wake ungi ni ati aruna ake kuma gicione kia Mount Kenya aria makorogo mwena wa githirikari riu ni koroneka ni mambiriirie kumukirira andu amwe ni maroiga Kindiki na aria maroiga uguo ni aruna ake abatie gukorwo agitunywo giti giki kia deputy president maneo aya ni andu na mareciria mabatie gukorwo makineo giti giki o imimite gicione giki kia Mount Kenya uguo Kindiki agakorwo na thina maita meri ni kuri aria maroiga ni abatie gukorwo agitunywo giti tondu ndahota gucokeria giti kana kura cia Mount Kenya rungu rwa president William Ruto no kuri andu angi agicigo giki kia Mount Kenya marathie na mbere na kwenjera Kithure Kindiki mathina make magathie na mbere na kuongerereka Mutahingu nyina ni mutaaramu wa maundu ma giciaca ni ungi wirite president arigano ni gicigo kia Mount Kenya tondu riu gutire nganja ciho ati gicigo giki kia Mount Kenya ni kimuregete biu wakiri nake witagwo Ahmed Nasir Abdullahi na akiariga president William Ruto kwe Kithure Kindiki giti ta running mate wake mwaka-ini wa 2027 aroiga no buri tondu gutire kura igacoka kuoneka Ahmed Nasir arenda president atige kwihenia ati president akoretwo agiciria guikara na Kithure Kindiki ni agakorwo akiona 40% ya kura cia gicigo kia Mount Kenya no Ahmed Nasir aramwira tiga kwihenia na agacoka akamwira wathie na mbere na kwihenia guku na kwihoka gicigo kia Mount Kenya ugekwo thoni itari cionekana mwaka-ini wa 2027 kwoguo ukiratha icio uguo wone umoria wiho no tiga kwihenia ati ni ugakorwo kimatha 40% ya kura cia gicigo kia Mount Kenya Ahmed Nasir arera president oe running mate Mobaruhia na muno Mobaruhia kana hihi agiko ati Mobaruhia akamwira oe Mujaruo githi na mbere na maria megatheti ino mathuguta megi ithurano cia karao ni marathiete na mbere na kuonekana muno ni kuri andu maronekana matiretanyaga ni mekuhotwo na mathuguta maya magithie na mbere gutheruka gukakorwo ukirekererio miario irutitwo ni county commissioner wa kuri mwena wa Nyandarua etagwo Abdirasak Jaldesa na ino ni mikana araigwikire akihe councillor Johi ni araigwikire akimuhe mikana miruru oro Jaldesa ni araigwika akiruma councillor Johi muno akimwitaga mjinga takataka na akamwira ni gukorwo akimwera makinya maria marataurwo ni komogera ngero councillor Johi ni mwana harakati na ni mundu ukoragwo ari wa kiama kia DCP giki ni kiundoro kigikirona mitugo ya abitha githirikari ni thiete na mbere na guthuka na maundu maya marekika o hindi ya family igire ni gucakaira cakaya gikuo kia andu marathirwo hindi ya githurano giki kia mwena wa Karau councillor Johi araheo mikana ino yothe ni undu wa kuoneka akiaririria family ici andu maracokire gutuika ni maratho na moragwo Johi ni kuria aroritwo ni kuria aroritie andu aya marathirwo ki marathirwo no na agacoka koiga giki ni kiundu gia kieha na koiga thirikari ni gukuithio murigo uyu wothe wa njuragano councillor Johi aroiga mundu uyu umwe witagwo Zakaria Mukora ona gutire maheti akite okite o gwikia kura acoke wira-ini wake na hindu ni gwacokire kuragwo councillor Johi ni aretwarite borithi o Karau kwandikithia ndumiriri yegie mikana ino ahetwo borithi mararega kwandikithia ndumiriri yake na maracoka gwethara marora biu na andu aya eri moragirwo mari thibitari-ini ya JM Kariuki Memorial Hospital aya ni andu macokire kuhorwo ithathi na makiuragwo riu mikana igacoka ikarutirwo councillor Johi tondu ni araririria family cia andu aya marathirwo ngiuka kurikia na maria megatheti-ini rucini ruru ngiuka kurikia na maria megatheti-ini ya The Standard riu mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni erite aria makoretwo kana aria mena wendi wa gwithara na aria marenda kuma kiama-ini kia UDA ni aramera mathie gwake muthenya matige guthii utuku na agacoka akoiga ni megwikora makiamukirwo kiama-ini giake kia DCP Gachagua aroiga ati aria me thiini wa kiama kia UDA na ni marenda guthama mahana ta lordship iria citariirio thiini wa Bible na aroiga micemanio yo utuku noyo atekwenda agiko ni megwikora makienda gukirania meho ya giciaca meke uguo muthenya barigici ndanagweta maritwa no ni aracokire kuga tayari MPs mugwanja na POC umwe ni marikitie kwaria nake kamwira ni meharire gukorwo magithama kiama-ini kia UDA Gachagua ni hindi arani na thiko ciake aigite guthie kure wa munyoro thiko 45 thiko ici ni guthira irathira na koiga ati ciathira eguthie kure mwena wa Embu na thi mwena wa Meru ati na athie kwaraniria na andu aria aroiga ni andu ake ngiuka kurikia na maria me gatheti-ini rucini ruru gatheti ya Daily Nation cieko cia thariko cia macangiri ici ni thariko ikoretwo ingĩingĩha muno ni gukoretwo na thariko cia macangiri itanyihire 12 na muno aria makoretwo magĩtharĩkĩrwo ni aria me mwena wa mũng'ethanĩro hindi ya mareka micemanio aya nio makoretwo magĩtharĩkĩrwo kumwe ona njangiri ici irathi igatharĩkĩra andu borithi marugamĩte hau meroreire gutari undu mareka njangiri ici ni igĩrĩte ngero nene muno nginya kumwe gũtiga andu na wonje wa gutura ici ni njangiri
njagiri nginya kundu kumwe ciuragite andu no ro hindi ciothe maundu maya mekika tukoretwo tukigwa o miario imwe tu miario no twikite tari o matuhuhu ro guo tondu hindi ciothe tukoretwo tukirwo ni turathuthuria na ni uthuthuria utakoneka ugikika andu no gutharikirwo maratharikirwo nginya thaa ici uguo me kanitha-ini andu ni makoretwo magitharikirwo nginya andu manatharikirwo me mathiko-ini na ndeto ici iracoka kwihiriria muno mwena wa Olkarau gutiri undu wikagwo ona hindi ya thariko ici ciatabanio na gutiri mundu turi tuona anyititwo either ni undu wa kubanga njagiri kana hihi ni undu wa gukorwo ari gicagiri gutiri mundu ananyitwo na gutwarwo bao-ini maya ni maundu maratuonia giki ti kiundu oro uguo giki ni kiundu gibangirwo kuma kundu kwa iguru muno nikio njagiri cigwitinguria nikio njagiri cigwika maundu mothe itari na guoya thutha wa njagiri kuonekana na ngari cia goro ciena macinga ciumbikanĩtie ũthiũ igĩtharĩkĩra andũ a Olkarau mĩario oro ĩno noyo ĩracokire kũrekererio atĩ maũndũ nĩ marathuthurio na gũgacoka gũgakirwo maũndũ meragwo ũguo nĩ tũrathuthuria nĩ tũreka ũthuthuria wothe gwacoka gwakirwo maũndũ macio mothe makana nĩ mariganĩra gatukinyie hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na mũrĩmi ndakwĩra thiria